Kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, mũingĩ, maobithaa a thirikari ya Kajiado na mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo waki wa barabara ya kilomita ikũmi ya Maji Mazuri Lankau magĩte na mĩario thutha wa maobithaa a kanjũ gwĩkĩra mũgĩko na kũgirĩrĩria ngari gũtwara indo kuma kware-inĩ. Twaheo gĩthiũrũrĩ gĩthiũrũrĩ kĩa ũhoro. Kanjũ matiratũhe ũhoro mũrĩku. Contractor ndaratũhe ũhoro mũrĩku. Mĩario-inĩ ĩno, maobithaa a kanjũ magĩtetia mwene kandarathi nĩ kwagarara watho wa marĩhi ma igoti, ĩndĩ mwena-inĩ wake mwene kandarathi akiuga gũtirĩ watho mwagarare kuona o harĩ arĩa marĩhĩtwo kuma wabici-inĩ cia kaunti. Tuĩkaga kwĩ mbeca iheanĩtwo kana itaheanĩtwo, no gĩthiũrũrĩ kĩu kĩronania hena ungumania mĩena yerĩ. Thutha wa njũkanĩrĩro ĩno, mũingĩ ũtigĩtwo ũrĩ na matũkũya kuona waki wa barabara nĩ wambĩte kũrũgama, magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo marĩ namo barabara-inĩ ĩno. Taka community tuwe tunahusishwa kwa sababu tunafaa kuwa tuko na committee tufuatilie, tuone barabara inatengenezwa vile inafaa, tunawekewa ile material inafaa, tunafanyiwa drainage vizuri, kwa sababu kukinyesha hapa maji huwa ina flood. Hatuwezangi kupita, gari haziendi. Kukinyesha gari ikiwa hapa inalala pahali iko mpaka siku ile kutakauka. Watoto wetu kukinyesha hapa huwezi enda shule, mtoto hawezi enda shule. Mara mingi tunawabeba mgongo. Mgonjwa akigonjeka hata anawekwa kwa mkokoteni, kusukumwa kupelekwa hospitali. Wamama wakijifungua bado hii ni baraa hii, hii area yetu tuko na shinda mingi sana. Hata chakula haiwezi toka kwa shamba iende soko. Shinda iko mingi hapa na shinda ni barabara. Koguo tũngĩhoya thirikari ĩtũigue na ĩtĩkĩre gũtũrehera maendeleo gũkũ gwitũ nĩ tondũ na ithuĩ tũrĩ arĩhi a igoti ta andũ arĩa angĩ na nĩgetha na ithuĩ tũkinyanĩre kwĩrio na ithuĩ kwĩjibunia sisi ni wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maji Mazuri, Kajiado ya Irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.